Mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku nĩrĩo mĩtũrĩre ya andũ aya yagarũrũkire thutha wa mĩciĩ yao gũthererio nĩ maĩ kumana na mbura ya mũihũro ĩrĩa yacũngĩrĩirie kuna kwa ndemu ĩmwe mwena wa Maĩ Mahiũ. Mũtino ũyũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 60 na gũtiga magana mangĩ na nguraro o ũndũ ũmwe na gũthereria indo cia mamirioni ma mbeca ũtigĩte bamĩrĩ ici na ũkĩa mũnene, gũkũ makĩhocia mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega thutha wa thirikari kwaga gũkinyanĩria kĩrĩko kĩao gĩa kũmagaĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 350. Sikatai finance bill ilianguka na ndio ilikuwa ipitishe hii mradi, lakini kwa sasa tunaomba juu wengi wetu tumefungiwa manyumba, tutaenda wapi? Kũringana na Eliud Kamau na ũrĩa nĩ MCA wa itũra rĩrĩ, augĩte bamĩrĩ ici ikoretwo ikĩrĩhĩrwo nyũmba ici nĩ andũ a wendi mwega, ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua gũcera itũra-inĩ rĩrĩ na kũmerĩra nĩ kũmethera cikaro cia gũtũra. Mimi kama mwakilishi wodi wa Maĩ Mahiũ, ombi ambalo niko nalo siku ya leo ni kwa serikali, kuanzia governor, president na mtu mwingine yote yule, kwa sababu president alikuja na akaahidi ya kwamba kwa haraka iwezekanavyo wataweza kurejeshea watu wao ambao walikuwa mashamba yao imeenda, walikuwa nyumba zao zimeenda, ya kwamba watatafutia vikao badala. Sasa hilo jambo limekawia. Tulidhania kwamba itakuwa ni muda kidogo ndiposa watu wetu waanze kupatiwa makao yao, lakini sasa muda umesonga, watu wetu wagali bado wanaumia. Maureen Njeri na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio nĩ mũiyũro ũyũ augĩte nĩ arĩkĩtie kũhamũrithio kuma nyũmba yake, rĩu agĩkaĩra mũtongoria wa bũrũri atuĩke wa kũmatangĩkĩra, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ John Kĩnuthia. Mimi naweza omba rais wetu atusaidie, anisaidie nikiweza pata hata kama ni mali naweza jengewa, nikuwe yani ndio nitajaribu nikuwe na kakazi nitakuwa nimejiwekea, na sina mtu akuja kunigonga mlango lipa ama kunifungia nyumba, naweza sikia vizuri. Mũikari ũngĩ ũĩkaine ta Julius Mongai nĩ athiĩte na mbere gũkũmithia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũmatiganĩria na kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yamerĩire, makĩria mahinda-inĩ maya matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa biacara ciao kwanangwo nĩ maĩ. Saa hii ni miezi 3 inaisha, na juzi nilimuona huko Mombasa, ameenda Mombasa na akawaahidi atawanunulia, atawapatia milioni 300. Kwani sisi ni wanani? Mĩario-inĩ yake ya hau kabere, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha Jane Kĩhara augĩte thirikari ndĩrĩ na wĩki ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona watho wa kĩgĩna nĩ wagũire noguo mbeca cia kũmatangĩkĩra ingĩgacokanĩrĩrio nĩ ikuoya kahinda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.